Riu after the passing of Muini Kioi Jr. uria gikuũ giake gitigite aingi magicakaya na mena ruo runene muno Mosũ, aini na Kikuyu celebrities aria mataraga o ũndũ wa mwanya mangiuga igũrũ rĩgiĩ Kioi Jr. na nĩmarĩkĩtie kũrekereria tributes nditũ mũno na goodbye messages as they bid farewell to a friend, a brother and a great artist ũrĩkĩtie kũmatiga. Na mũndũ wakorwo akĩgegia aingĩ mũno nĩ Samido. Samido nĩarĩkĩtie kũingĩra nenda-inĩ yake na gũkorwo akiumbũra ũndũ mũritũ na ũndũ wa mwanya mũno wĩgiĩ kĩna Kioi Jr. kũrĩa atigwo onake atekũhota kũiga kĩeya gĩake na akĩmũcakaya na ruo runene mũno. Na toke wiki ona mũndũ ũngĩ watiga andũ mahotetwo nĩ Nyox Wakata. Nyox couldn't hide her tears as she painfully mourned Kioi Jr. na agĩtarĩria a bit of their past and journey ũrĩa manjanaire na ũrĩa makorirwo makĩmenyana. Nyox agĩkiuga rĩrĩa aingĩrire wĩra-inĩ wa media, mũndũ wa mbere kana mũini wa mbere akorirwo akĩrutithania wĩra nake hakuhĩ mũno nĩ Kioi Jr. na agĩkiuga nĩakorirwo akĩgega mũno nĩ his talent, his art of playing guitar ona nginya wandĩki wake wa nyĩmbo. Na oho agĩkiuga ma nĩ mũndũ ũrarĩ mũndũ wa mwanya mũno, a very sweet person, a very kind person, na gũkorwo atĩ nĩarĩkĩtie kũmatiga nĩ ũndũ mũtigĩte ena ithenya inene mũno. This being her message igũrũ rĩgiĩ Kioi Jr. and goodbye too. Akiuga when I joined media and was given the Mugithi show, one of the artists I worked closely with was Kioi Jr. and truth be told, his mastery of the art of playing the guitar was just on another level. He was a great songwriter and a talented artist. Kioi had a very sweet side that those who interacted with him will tell you for a fact. Today, as I reminisce about all the crazy moments we had on air, the music, the interaction, the laughs, the dedication, it gets hard for me to write. Rest in peace, Kioi Jr. Kihuroke uhoro Kioi. Onake Samido nĩaingĩrĩte nenda-inĩ yake na gũkorwo agĩkiumbũra ũndũ ũngĩ wa mwanya mũno igũrũ rĩgiĩ Kioi Jr. Samido agĩtarĩria ũrĩa ke when he was starting off music, mũndũ angiuga was a brother and mentor to him nĩ Kioi Jr. He has proudly revealed that if there is one person who helped shape his musical journey, it is Kioi Jr. na nginya agĩkiuga ma his guidance in teaching him chords, maũndũ mamwe maingĩ mũno erutire na Kioi Jr. na agĩcakaya na ruo runene mũno. A brilliant songwriter, a skilled guitarist, na akiuga for him personally he has not just lost a friend, he has lost a brother and a mentor. Ĩno arĩ ndũmĩrĩri ya Samido akiuga today we mourn the loss of a brilliant songwriter and skilled guitarist. Personally, I've lost a brother and mentor whose presence shaped my musical journey. Memories flood back of our time together in Githurai 44, bonding over plates of githeri at Kwagushu. Your guidance, especially teaching me chords, will forever resonate in my music. Tihoro huroka thayo. Rest in peace, Kioi Jr. Samido akiumbũra ũndũ ũtaroyo nĩ aingĩ atĩ Kena Kioi Jr. nĩmarutanĩtie haraihu mũno, mũndũ wamũteithirie kwĩyaka ta mũini no agĩcakaya magũkorwo atĩ he is gone, he is no more. Nĩarĩkĩtie kũmatiga na akĩmwendithĩria kũhurũka kwega. Na we continue to mourn with the family of Kioi Jr. ihinda-inĩ rĩrĩ ritũ. Ngai arothiĩ na mbere kũmahihinya na kũmomĩrĩria. Huruka thayo, Kioi Jr. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.